Thank you. Ne chance ino jokie gatho muno kuri Inoro FM. No ndo akuhe chance iyo ya kuhota gukorwo ngiariria ruriri. Gwenda kuthi direct juge atiriri. Ngai ni amenyagirira kiria na bata nakio. Amen. Ngai ni amenyagirira kiria atarikitie nakio. Every other time Ngai ni amenyagirira kiria atarikitie nakio. Kana kiria ena bata nakio. Ndi ura guciarithania ciugo ici cieri kiria na bata nakio na kiria atarikitie nakio. Tondu kiria arikia nakio ni arekaga githire. Njiraga atungatiri ono ngikarita ya ni gukura ndukana rute nguo. Icio cio tungatiri. Tondu waruta no wathira. Muthenya uria Ngai endire kunina Haroni ni ageretie to mandiko na maugaga Haroni na Miriam riria maririe ndeto cia Musa. Ngai ni amerire ni erire Musa ira Haroni na Miriam maume nja ya hekaru nigetha ndimanine. No riria maumire nja ya hekaru Ngai ndangihotire kuhutia Haroni, ahurire Musa peke yake tondu Haroni ni ari na nguo yothe njiri. Nguo no wona gegekiro ni atungatiri ti ya kuigwa heho, ti ya kwigitira corona. Aca yo ti mask. Na ti othaka. Aca na ti othaka ni nguo ya ruo. Na riria mundu thiini wa ministry kana wa purpose ya Ngai ri akoragwo hana ta humbitwo nguo iyo. Tarugo Wanjiku rekana ini acio mauma haho na muiri tuco koinaga hana na kiacio. Me thiini wa cover yo ndu cia reka. That is the purpose of God. Riria wehera thiini wa purpose ya Ngai ri Ngai ni kurikia rekagia nawe. Na muthenya uria atuire kwenda kunina Haroni augire amurire mbate kirimaini akinya kirimaini akimwira arute nguo humbe ari yake riria arutire nguo ndaikurukire oragirwo hau orira nguo yaumire mwiri when the purpose gets out of you when wathira koguo korogwe kindu mundu agirire kumenyerera na kugitira muno ni akorwo wi mutetire gerera inine yo ndukehere ndugatige wira akorwo wi muhuri wa biashara na maguta mau ndukehere maguta-ine mau akorwo wi muini ndukehere maguta-ine macio ona warita ya ngunguagira babu ona ngikoroko ru ndurainainaga wi babu tu niguo we no ndukarekie kiundu kiu githiini waku tondu kiu nikio gitumaga Ngai akugitire tareke ngwira kaundu kanini Wanjiku tonu we twina handu ina muthikiriria ndikana wina Bible. Matthew chapter 1 verse 19. Na heno horo mwega muno haha. Kuri protection yitonagwo na maitho Ngai aheanaga unseen protection. Taru geti ni ciothe cia kundu kwina indo valuable njeraga andu ni kuri thigari kuma State House ginya guku turi ni kuri thigari thomeire ya ngeraga wega no hoti ura we kundu kou no ni kuri mahinya mangi maria magitagira andu aria Ngai na wira nao matonagwo na maitho. Matthew chapter 1 verse 19 kana Mathayo 1:19 ni guthomera eke guthomera kirikano kiriga atiriri nake Jusufu muthuri wake tondu ari mundu muthingu na ndangiendire kumuconorithia kuri andu agiciria amutige na hitho no thutha wa gwiciria undu ucio muraika wa Mwathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiriri Juthufu muru wa Daudi ndukae gwitigira kuhikia Mariamu atuike mutumia waku tondu nda iyo ari nayo ni ya Roho Mutheru. Thank you Wanjiku. Ni undu wa mahinda reke hau hangi ndigire mundu athome during your free time ukorwo ukihingurira kiambiriria 20 mweri wa 3 njuge atiriri ate Jusufu mandiko ukithoma hau rugongo verse 17 yugaga muiritu ogwetwa Maria ni oritio ni Juthufu getha ahikio na gatagate-ine ka mibango yo ya kuhikania ri nigetha mekio hikire ake notice muiritu uyu ena ihu na ngwira horo uyu kwi maundu mangi maritu muno mwiroreri na muthikiriria mundu akoragwo ni mo thiini agekora thiini wa mo kana agakorwo maundu mau me thiini wake atangihota gutariria gitumi kiamo atangihota nginya ku explain na nikio njeraga andu ngigakora mundu mehia-ine kana umukore hatikaine kana umukore make decision etahana-ine nake mbere ya kuingira Facebook kwandika mbere ya kumwaririra na kwaria amba weyo meyo wambio enda kumenya akinyire hau atia tondu kwi maundu matindikaga mundu ona kwi maundu matindikagwo ni mundu reke ngwire Wanjiku Maria ekora na ihu ona akiatoi-ini riao ti mwaganu ndauma date ndaraire mogithi no ena ihu kai ona ndoi ni ria wonake rĩu ta wĩcire makanitha marĩa twĩna Wanjiku rĩu umirĩra pastor nyũte wĩna ihu na ndwĩrĩra ũkiri atia pastor
ndekora nario ohoi oho ono iko mwana wa mutungatiri ino kewera baba anyu tari wakare wakwa ndoroka thia nyino kira njire baba ndina ihu ngokaga oguo ngioka na bara oguo ndarigwa mwire iyo riu bara ngithira Kasi ngithira kuyo wathuka rimwe na ndi haria turi kinya kanitha wa mahinda maya o understand dynamics cia Ngai ndi uria turi karo ciaro ruru twina ruo ruru rwa digital ruru rwa android ma understand maundu mangi ungigacamania kinya na muru wa ithe wanyu ate hana uria uramuonaga aba ende kumenya mbere ya guthi kuga ndirona tesawa wow Maria na ihu ona ketoini riau tondu mundu uria wamukorira murira we mwega wewe murathime kuri atumia othe ona ucio muciara wa ndaku ni murathime akiamba kirigo na ati arero akero hinya wa Ngai akero ni ukugia ihu na ni gucira muhonokia agikiuria atiriri ni na ndi mundu rumeri ihu ndaruta ko kana undu cio ngihotekeka atia akero hinya wora we iguru ni ugoka iguru riaku na woka iguru riaku ni ukakuringithia kegunye na ni ukagia ihu sawa agikeinuka niguo na ndekwira nginya muthuri uramuhikia no tondu ri aikia nguo ritihithikaga ri oi no ririmenyeka na muhari ucio watho wa 19 Biblia rauga ate Josefu ari mundu muthingu aki notice behavior cia mutumia uyu aki notice makiaria uria aratua mata akirora muno rere weho na araroro handu hamwe niguo akarigwo na kona kuhurwo ni mikorari ndingihura ndatu tutuke no ho haibu ungiimbite nginya bithi maguru wa kemikora yakwa nyuhuraga hamwe akiona sa na riu tondu ndikire mundu rumene ngio njira iria tugeraga ri ngwiciria tu kwa kihuti oguo akigwa kindu kiraikaikania na tondu mundu muthingu ri niguo agitwira Maria o rimwe muiritu ni mwaganu niguo neno niyo judgment ire mikagwo ni andu Pentecostal tondu ri andu athingu kukira Ngai twina andu athingu kwi Ngai andu maigaga andu nginya marikirire na kuuma gitiga Ngai iguru ona ndangikugeithia na ndaragia muno taru ndakena ni ucio mararugaruga haha mathithina no kore mundu araina uguo ekagi uguo tu tone pastor tone muinjirist ekaga kiaro uguo ndekaruge Ngai ore kana akufie roho athie kana thithine ikruke no thingu you see urimo wa Pentecostal na judgments Josefu niguo hana na niguo Biblia iwa muthingu tukanatha kena ndo ameta kwa thingu these Russians guys they will put you in trouble these Russians guys onogwo wehumbete andu athingu tia kenu sai tondu ingi marakwirorera ndwagirwo korwo kionania haha kwa urathi matuini haha hagirwo guhumbirwo ukorwo wekunikite biu ta mwiri na guku moko ta mwiri uria utigagio thio tu ukionwo ta we muguruki ni ne thoiri orimo wekunikanie biu guku kwagirire na nguo njega kana nguo ya goro ndigekirwo ni mundu urathi matuini wi thogothanie tu na nikiro na nginya iritu ngamate kuhika tondu mundu ndugu ciothe ire hikanagia cia muona cionaga mutumia wene no akihumbetwo ta nyina akiona ndicogotho uyu ndicogotha ni mutumia wa mundu na ni muiyetu biu na hunjirio kihunjo giki kiorimo ate Ngai aroraga ngoro no nyende ukura mwiroreri Ngai aroraga ngoro no ndahikanagia aria mahikanagia ni arime na maroraga guku na guku na maguru maregagira guku na guku acio ni arume Ngai aroraga ngoro ndahikagia mundu Ngai ndaatuka muthuri waku oi mathani aca yo andu makiuga ndahikaire Kristo ngamwira hekandi yo hiki no njira wari ku reception mwarĩire ku na Kristo na mwagire kunjita niki no wainaga uhiki ucio mwena Kristo nikuhika wa nikuhonoka wahonokiro kimwitikia kiingira thiini akiingira ngoro mwiri ugitutigira ni ithu turoraga kana ukinyaga magego ni ithu turoraga njuiri ni ithu tuhikanagia ithu arume ni ithu arume na nikionaga andu aria mathia karura thiko 40 aumage muhure ku uguo kahana muriu uguo akoro ngi urariaga niwe wahika tondu kira rume mekunda kuona kiho giaku kira kihikagio ugitigire karura ni undu worimu wa Jusufu oyo kareo akorwo na kuhika tigana kuhinga ria na we hake maguta no thisaruni no thondeke ndwara ku ni ku arume maroraga haya akorwo nda breakthrough we hinge mwarie na Ngai wewe siko wira waku no guthekerera tondu nie ndikuonete uguo akiri guo kuri ni uhoro wa wewe ndiguo Jusufu ndi ni atwira mundu uyu tondu we ni muthingu ona ndekumwita handu amurie mwari
kana sweetheart niki kirathina mbere tondu automatically heka undu da notice we murito you are pregnant na ni nie pio wirite ni mwendo waku ni turahikania ta kinjiri atiriri ni riao gwakinyiri ori handu hoguo ri abangire kura no tondu ngwirire ndire na time nene ni uri njeta twina time nyingi tetenderie hau ngwenda kuharenga njuge atiriri Yusufu akirara akipaki nguo nigetha athina matatu ya mbere atige njangiri ino ngari ya mbere ria gukura niwe guthie nayo ndangikira na mutumia mwaganu nyumba ndekuhika shifter ni muthingu niguo ona ndekunda mariririe ndeto icio no discussion akihariria gukura na agitwaitwa we ni tuoranwo we uri nyonagira view sasa eharirie guthiiri niguo Biblia rauga utuko cio ri tondu Ngai ni ari na purpose na ihuria Maria ri utuko cio Ngai intervene agikora Yusufu kiroto-ini akimwira nduri kundu ogothie one ihure uni ritu riu kone matuko mayo ngigwa news cia inoro hwaini wigwa inoro hwaini niguo iguru gwitikira ihu hatire dogi niguo reke inde mwire Ngai ni aroka ko ona pukiria gigiake amen na ndagaconoka ta imagine muraika giuka gwitikira ihune riao kuri andu matindikitwo ni andu na ndeto kuri andu matindikitwo ni circumstances no tamenya Ngai ni aroka kuma verdict amen God is coming to verdict a situation yes ame justify kuri maundu mangi nginya mundu arema godo gwitetera tondu pio ni tama agatitama he muhuje murata wakwa witagwa Apostle Nganga uinaga rwimbo ati ni njikite maingi Ngai ndaguthaitha ndukanandige no haria ngenagire ni kibungu augaga ati na mangi ni makuigirirwo ndaguthaitha ndukanandige athi hau kangi na mangi ti makuigirirwo mama na mama mothe akamekira hamwe niguo akauga mwathani ndukanandige ririo gokokaria toria waririe horo wa Maria ati ihurere ni riakwa kana noguo murauga no ndi oe noguo mukugaga ongi no ndi oe nikatumire Daudi ara Ngai arahoka thu ciaku ihurunjuke tondu nakorwo ni njihitie ti aya njiheirie we mwene ni we njiheirie na we wa matha maingi wow amen Ngai ni amenyagirira kire na bata nakio ni ndaga kairitu gaka gaciare na Ngai ni oitikaganu na tiwaganu gekite na kiria araciara ni roho mutheru utumite kigieho na ni muhonokio wa nduriri iguru rikiona apu riu amen mureka kiugo wero cio ni witu umite na iguru roho mutheru wikite o ni oingirite thiini wake niwe thondekete mwana ucio we ikara haha no menye iguru ni riri thigithigi Bishop witũ etagwo Bishop Mutheo twĩraga Ngai nĩ arĩ thigithigi niguo can you imagine erirwo ikare nake na ndakaume kũu number 2 ndakamũhutie Ngai miano waku niguo no rĩu ũkũnaci ihurĩte rĩrĩaku niguo mĩeri 9 na wĩ kũu na thigũkũca na ndũrauma hau niguo na mũtwarage kiriniki na mũgacoka na gũtirĩ ũndũ mũgeka na gũtirĩ ũndũ nĩ ndĩrahoya mũthĩ Ngai athe arĩa matũthũire matũtungate na maikare hau amen na matone indo ciao na matone indo tuhunjie na maria wega witu kia hinya maikare hau ta Yusufu amen amen Ngai Niagitagira niguo Ngai Niagitagira kiria arenda na ni atumaga andu megukunyaraire magethie kuma mahundure makonaci ikaito ye Musa anacagirwo kwa Birau wow kuria oh my God I love this gospel tariu niri ule cira kuma kaimbaga nginya haha nginyite kwa gitonga ni wikaimbaga we kaimbaga ona ndukende kumenya ni uragwe kuraihu oh my God tiga kuraiha reke tutige kwa tucio muno weiga kwa jafara tonda nonoma ngite twanona koja kuura guthukaga ku na ukienda gukua ri kwira hakuhi na haria urathikwo akone hindi ya mbura akone hindi ya mbura kwira hakuhi na irima tondu na ithandu kuritie kinya ugakuona na migongo gitenderukaga andu makagwa nawe na ukienda kuhika hindi ya mbura ri rarai kwa mutungatiri mwena muhikania onegetha mukira muthie munyitithanio ikuo ti kwega ni nyonaga no tamenya Ngai ni kwandutire amen tondu ni amenyereire mundu gwitu kahura pastor ngikura maria tugereire ribarori Ngai agatugitira tu angitwana korona one makuite magatutiga Ngai agatugitira tu ingoki na mirimu egoka igatutiga Ngai agatumenyerera tu tondu kiria githiini witu ni gia keri agatuma nginya Yusufu agekura atoikaria nginya tugaciara reke ngwire kaundu ngukwiraga Wanjiku Musa imundu uretwo Farao ri niwe waugite tuhitwe the twa miaka iri turagwo
na kiruta onda turago niguo no mwari athia muona roe riri atubagira ri oka nake nyumba ri ta imagine muthuri uyu akinya kou na niwe muragani na niwe urutite onda ya andu acio twana tu ituragwo wa mbere ni onire ni kamuhibirania na tikamo Egypt niguo na ndakoragire tondu akorire nginya kahetwo ritwa ni mwari tondu agetire Musa Musa ni kuga ndakurutire mai-ini uguo ndangihutirie mwana wa mwari niguo Ngai no akuhithe handu for the purpose ira koragwo nayo akohonokie kuri arogi aria matembeaga na ithitu aria mombokagira riera-ini aria mageragira mai-ini Ngai akuhithe otoguo na tareke ngwire riu githegati atuikaga cucu Kafirao muragani takione muthuri ucio hwaine ino kana ni president ni king akamba gukaigira haha ciero-ini gukabujubuju abujubuju abujubuju agagakisi niguo na gakaria kou na gakanyua kou na gagakomo kou niguo kuria gathuirwo muno when God has a purpose with you riria Ngai na wira nawe na ndarikitie nawe gutire kirema gutire ngurubu gutire thirikari gutire atumia kana arume mangikuhutia nginya gugutihia haiwezekani uguo niguo Ngai ekaga na nikio njukire kuga ona murimu uyu wikuo na ing'uki ici aria othe Ngai atarikitie nao na purpose iria ciothe Ngai akusudiete na irathie handu ma no tukuhonoka no tukurikia and we will become aria thomu na aria matari athomu aria maumite thina-ini na kundu kuhuthuta kuria nyumite mwathani no aria matua stars matakumenyeka magereire without God mothers without God fathers without kunyitwo guoko aria me Ngai aitiriirie maguta mothamaki no magekora mbunge no magekora senate aria Ngai aitiriirie maguta ma githomo no magekora mema principal no magekora mema engineer no magekora mema ndagitari kana hena God father kana hatiri tondu Ngai ni agatha Jusufu agoikarie na kuri tunua tungi Ngai akiragia he muthuri mwari kigongoni-ini ta haha turi egwitwo Thakaria acinaga ufani niwe ufani ni kinyamukira kiyuragio guo kindogo igongona riu ni ria bata muno hari aria mari ui acinaga kigongona-ini ndogo weka bata muraika kimumirira kimwira wi mwega njeto Gabrieli na njikara guoko-ini kwira kwa Ngai andoga ukwira atiriri mutumia akunie kuhanda na ni akagia kana muthuri ucio akirora muraika oguo acio akiririkana science ni athomathomete niguo akira muthuri ucio ngwiciria gutumitwo kundu kungiti guku to mutumia akwa riwe 96 niguo na biology yugaga mutumia na gutha 45 kwa bata he nyamu itagwo menopause menopause okay na yanyita mutumia ndagiaga ciana koguo we muraika ti guku gutumagwo noga kwa neighbor ithiorore kuria na Ngai akimenya we angikorwo ndirauga ni ngwika na we ukarugami ihoto ciaku kwanja murire mutumia kwa mukuru na ndi mukuru otherwise na maundu magu tutingihota mau maguthondeka mwana ri we are past that tuhitukite ku Ngai akimwira we warugamana na ni ri njuge ni ngwika na we urugamie ihoto ri urugamie miaka na geography na history na home science ri urugamie nginya CBC urogamirie Ngai CBC uriroiga Ngai uge ni kuhe mundu kindu we urogamie CBC Ngai uge ni kurogamia kindu arogi marogamie mithaiga acha Ngai muraika wa Ngai akira Thakaria kira riu na ndukwaria nginya mwana ucio gaciarwo we mwiroreri unjiroreire aria maugaga ndukahota ndamera makire nginya thomithie ciana makire nginya iretu aku mahike makire nginya ciana ciaku irike university makire nginya urihero ni rou wena ruo makire nginya company yaku irogame makire nginya biacara ciaku irogame tondu makiaragia ni meguku discourage Ngai amenyire gathuri gaka karetwo Thakaria kainuka mearire guthiere mukani u he mundu ukungorete hau confused ekuja no tugie ciana no wegithio na wendo tutingige na tutingige mundu wakwa nake ni kiru maundu mau already magia na agreement na hari andu ari metikaniria ri Ngai ni muhuria huraga koguo ni mamenyire ino kathi guthukia muka koguo wega ni ukire nigetha mukagwa ciare ona inyu munjiroreire twina inyu guku studio no muthi ndahoya Ngai akirie aria maragia mugaru na inyu na aria muga mutingihota na aria muga mutigutura na aria muga mutigakinyanira na aria muga mutingigacira tondu atu turokira ona ministry cio mwena cio cia uini ona hunji aria mari haha thu yothe yugaga ndukari ndugakinyanira na ikarugamia nduri muthomu nduri mbeca ndumite kwa itonga nduri kanitha munene nduri kanitha structured ndamero ta muraikora bariro erire Thakaria kira dauga kira kira kinya project ino kare na gutire kindu kiritho ta gukirio ni Ngai mieri kenda ni waragia 9 months
ta imagine utaro watu muko Ngai agokirie nginya Johana ciarwo na ni waragia mbere yani ithe nduri na foundation iraretwo Dr. Wanjiku agitonga foundation tho ciayo ciothe ikire amen nginya gakinya hara foundation ikinyaga oh yes ikiretio tu yani amen hakire andu ha maraina muno ndego makiuga mainaga ciene no kwa makiririo ni Thakaria ndara Thakaria ucio akire amen nginya mukaina cianyu oh yes no rawothe mureka Thakaria acio akire gutire mundu kana Thakaria gake niguo ni ni jamani tira Thakaria ingi muno gitwo guthi America rĩa mbere about 18 years ago wow ndiarĩ mũthomu ndiathiĩte thukuru wega tondũ nĩ ngũra gĩthomo gĩakwa ndagĩthoma ribarori twĩna kahũra nĩguo mundu maugire JJ America no athire na sign language na mundu wa sign language te no athire ngaria na moko athungu magetaũrĩrwo tondu ikinyita no ndũ nĩ muonere wake ni horo ama tondu riri kwaria matwario Wanjikuri Thakaria atakire na mahetia arora muka akionaga muka ndangĩgĩa ni horo ama ewe mutumia mekaite 6 hana atia we ndane hojeku nyondori ndire ndona nyondo ya mutumia mekaite 6 na ndio ndo but I can imagine no imagine ni kindu kiraihu ta thogithia ciana cia cukuru kihuriku uguo na ni kindu ringione kuhanĩria na thikati no rwona atumia na guku ndikugweta ndurĩrĩ twĩrĩera-inĩ no he ndurĩrĩ cihocio ngithagia mwana mũgongo no runyondo ruikagio uguo tatai mwana ngagio agithia na mbere nyonaga o guku Citizen ti murugamo wakwa ni murugamo wa Citizen nio marehaga documentary icio nyonaga kana karonga ke ng'ong'o riu ucokere mutumia ucio ati na tiga ake gakoroge kamwari wa gatatu kamwana wa mwari no nio matigagirwo na ni mongithanagĩria ciana acio ati kana gaku karira no kongithio ni na ku ndurĩrĩ hana uguo ti taithio agikuyu ngithia kene kuona to gukua ku ndurĩrĩ mwana ndangĩrĩra he mutumia ina iria hau guku ngĩongithia no ukurara Kenyatta ni wongithirie kene ukiongererwo iria handu ha thakame kora ukiongererwo iria thibitari ringirage na drip to no wongithirie wene no tuinuke ndina ndaika 13 riu ndenda imagine runyondo taru mutumia wina runyondo taru akirwo te ni akongithia onake fiu arora ari ai koguo afataraga Elizabeth afataraga o mundu ukumutiringa hani ko doubt prophecy nikuo ko doubt tu ena science ciothe cia kwaga guciara nikuo dariri ciothe nĩ ironeka ciho afataraga muhunjio kumwira ndungiciara nikio nake muraika Kiria mundu uyu amura riu gukira ki ndugathi guthukia nginya hindi ria nginya rege ciarwo na nikio ndakwira gwitonua Ngai egukiria nginya tukagacira tondu Ngai nĩ kumenyerera nikuo riu nguhetwo horo wa andu eri ni amenyerera Maria na ihu riake nikuo na kwa ndu rĩa ũngenagia mũno ri kuringana scripture itu ĩrĩa twathoma mũthĩ ri nikuo muthenya ũrĩa Mary aciaraga mikawa yothe yarĩ mĩihũru I think this is the reason why Ngai atangerekire Jusufu athie ona pakite bagi akorirwo tukwo kiro wewe hakuna safari niguo rudi nyuma tire ageria kuga ni agatite ndege ketigiti ucio muthenya wa guciara kwa Mary mikawa yothe ni yaiyũire andu niguo o mukawa maringaringa gutire rumu to kwari muthenya wa gutarana niguo kwari muthenya wa gutarana yes riu rumu ingĩ ina ciana cia cukuru kwina arume aya matarĩ handabu merumu na mwana wa thukuru na wene mikawa nao matiracanuka hindi muhonokia araciarwo maime njangiri rumu niguo mahe muhonokia merathimirwo uti kindu kiruta kwaga revelation I wish kwe mundu mwena mukawa agire no gurio tene hindi muhonokia araciarwo aneane rumu aneane mukawa umwe tu mukawa ucio no muthi ungire bible-ini they would be recorded riu muthi tutamboraga muharati ni hoteli ni andu kwaga ugurio hoyaga Ngai akuhe ugurio timely na hindi iria iroka gwikika undu ucio utwarane na ruhuho niguo magarumu piuri na ninge maundu maria manekirwo rumu ti mega Ngai ndangĩetĩkĩrire muhonokia gathahire kuu kimutwaro haria ng'ombe itire uru riu wira wa kurira ng'ombe ciehere ni wira wao wa Juthu kuheria ng'ombe kwenja wewe ndegagĩtuthe mũciĩ-inĩ we kwenda we meni ndũthiĩ na kũu nguno wĩra wake nĩ kũrira we kairũ hera
Ngai no akuhe andu maguthuire makuhuthitie makunjanjite kore nio Asha aku nio Asha na nio makuenia njira. Amen. Hari andu manyaraire muno hindi imwe na makiuma kanitha makindiga ndina thina muingi muno ndiari nginya ngari no tondu ndari na ihu riria mamenaga na mundu ina ihu ni aga understand behavior cia ihu kana wina rukenge ndu understand go tondu menya rukenge ni funny mundu ena rukenge tondu wi muciari ri ni wi kana gakomaga orire nuthu we mwina muthuri muhatikanira nuthu we weki na gakomaga nuthu rege kwenda niguo na mukahatikana muno mutigakorage na ni kari thina muno na kangiuga mutigukoma onoko ni kiumia kigima muguteithania na shift uguo no ne behavior aga kenge taru andu na mena to ministry to nini meto behavior funny mugia ko understand no kumaigata ni hedo ma understand ni acia ire ndukamatware uru ndukamamene aca mende na behavior icio na ndore me iheo irakura me urugare muingi muno ahunjia magako ma understand ni kumaigata mawaigata kanitha no mundu ucio kubatara ko mundu ungimuigatira nguno na nyakairo na meni arere kiheo no riu ingire kuhurwo tuhuragwo piu taru ni ritara kwa mbere kuigatwo kanitha ri ndaigatirwo ngucamanio tondu athoma kanitha wa nguo ndaihu na itambaya ndaigatirwo ni gutwarana na iritu mena njuire tawe ngiona ni muthuri wa kanitha ngigatwo Sunday yo ya ni ndonwo na andu mikora tondu tari na gitambaya gikunikite pio matuko macio Ngai ni akirehete andu magathi mamenyete maundu but listen to me hindi ya mundu ena karukenge kauri kana ena mwana ucio ri ni abataraga andu mekumu understand na most rere mana gutindika muno nigetha makohereria ng'ombe muhate-ini Maria arekie kugia mwana ri wera oti watuhu na no nyende kwira andu aria matungataga aria angĩ na maheanaga indo ciao support heo itari ciao na go support calling itari ciao andu aria metagwo ogia njata maumire na kurio warĩrathagira aria metagwo wise men from east mokire makuite mane na dhahabu na petha na nguo cia magarurira na tondu ni muciire akomete muharate-ini na rukengeri no kwamukira indo na Jusufu no wayaga dhahabu no rikitwara na muciire agatara githito yo rataroga gikira mundu ugagitara mane ugekira haha no watonga mwana uma wake andu matigitigio rimu ndunyendetu na itare wanyu ndunyendetu gatagata-ini kau ndakihota gukorwo na kindu ahota kugwira kindu atiriri wanjuko tondu mathaa ma TV na ma radio matikome maingi tita kanitha ngoda uthomere haria ngutumire Genesis chapter 20 verse number 3 kiambiriria 20 muhari wa 3 kirikano kiriga atiri no riri Ngai akiumirira Abimeleku utuko na kiroto akimwira atiri weri nota okuete tondu mundu wa Joshua woete ni mutumia wenu tanyitirira hau ni tuguthoma thoma unyite tu Abimeleku ona mutumia muthaka muno mugeni itura riake na Abimeleku ni muthamaki atuma jeshi yake merangirira imuhiki uria na Ibrahimu arite mukasara atiriri worio ni mundu kwa jerira muka akoni unyendete the gift of my love ne kwiraga andu you are my sister oguo niguo muhitithitie we uge tondu Biblia ugaga ari muthaka muno Ibrahimu ni etigiraga ndakoragwo tona rĩrĩrio nĩ Abimeleku gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo ugire nĩ njũĩ gũkũ andũ arĩa mekuo matitigĩrĩte Ngai na nĩ njũĩ no manjũraga makĩndunya mũtumia ũyũ Abimeleku rĩrĩa aiguire ũguo ngwĩrire atĩrĩrĩ there are some situations mandũngĩhota gwĩtetera ũkiraga ũguo kauga basi ũrĩa mũriuga niĩ ndatigira Ngai na niĩ nĩ ngeraga mũno andũ matigĩire Ngai cira niĩ ndagũtigira Ngai tamenya Ngai atuaga biũ tondu akorwo na wĩra nawe na ndarĩkĩtie nawe ma nĩ egũkũprotect na ita rĩake rĩtikonwo na maitho Biblia ugaga atĩ nginya rũhuho rũrura rũkĩhurutana rũkorwo rwĩ thigari ciake nake we mwene atĩ athiaga akuĩtwo nĩ itu wona itu rĩhĩtũka ũguo nĩ ngari cia mũthee angĩkorwo president wa Kenya atongoragio nĩ ing'ora na matawa tuona nduthi ya mbere yahĩtũka tukamenya nĩ ehakuhĩ tuona rĩrĩa irĩhĩtũka igĩrĩ tukamenya rĩu nĩ hĩndĩ rĩrĩa tũrĩ ona presidential escort na tuone hui andũ maugaga ũcio ũnene reke ngwĩre Wanjikũ president Githurai onana ni ukoragwo iguitwo thika the feeling of the president of the kingdom of the splendor iko iguitwo thika na Githurai aikuru muthamaki wa thiaga oguo ri Biblia ugaga nake we mwene huho icio nicio thigari ciake riria agambia ngona marurume iture githio guo akoragwo akuitwo ni itu ngona marurume ciuma cia kutuma aiguike nyaroka nyaroka uguo niguo erire Habakuku atwirire ate haria akinyukagia ahakinya oguo hathiaga nathi akinyukia hakambata naguo muthiro kamugia mbere mwaki ukamuma thutha uguo niguo athiaga muthuri ucio
Ita rĩake rĩtionagwo na maitho. Na ngĩtua gũkũgitĩra nĩ ahũthagĩra ita rĩake wĩ toro. He mũhunjia ũmwe wagĩrĩirio kũhunjia handũ nĩ andũ batũ kũhunjia haha tondũ nĩ hakuhĩ na bengi. Na ngĩkinyita microphone na kiuga ndamũtũmĩra kũharwo na gwĩthũa nginya ngahunjĩria haha. Ahunjia mangenagia we ndũgathakaga na andũ acio Ngai. Na mageta kanjũ igĩũka ĩkĩoya speaker ĩkĩoya indo nake akĩmera nimewatumia mharo na mjikuno mpaka mkubali nihubiri hapa. Reke ngwĩre nĩmegwĩthũa. Nĩmarehero. Mamũgerire rũcinĩ. Haya, okay. Thiĩ ũkahunjie. Na ndehiro house stage. Akorwo wathi na ndehiro house stage hau heka paki. Hau. Methũaga ũguo nĩ ũkũhunjia we utahubiri. Utahubiri. Utumeirwo muharo na mujikuno. Na iyo ni mĩrimũ ĩrĩ very dangerous. Ona kaba ũmwe. Kaba gĩtũme ũmwe mandi ũcio ũngĩ ningĩ Thursday. Mũndũ arekagĩrĩria yerĩ mũthenya ũmwe. Na nĩ mĩrimũ mĩũru. Ahunjia andũ Ngai nĩ ndĩmendete mũno. No marakara matirĩ tha. Ndũkanorote mũndũ Ngai ngũkuĩrota na kĩara kĩu mũrakaru nĩ wathira. Ciũkaga cierĩ inyita-inĩ tarĩ courses cia joinery. Ici irathomwo thikũ ici cia hotel and beveraging. Front office and bookkeeping. Ciũkaga mĩrimũ ĩrĩ. Carpentry and joinery. Cinyitanaga igĩrĩ. Hotel and housekeeping. Rĩu nĩroka muharo na mujikuno. Si igĩrĩ. Tondũ Ngai nĩagitagĩra kĩrĩa message ĩrĩa yuma ĩiguaga na the hills gũtirĩ kanjũ kana mayor kana administrator wa county ũkũgiria message ikinye. Nobody. Ngai auga nĩguo. Ngai auga nĩguo gũkugwo. Ngai auga nĩguo gũgwĩkwo. Na nĩagitagĩra andũ ake. Tamenya nginya rĩrĩa waga ciugo. Ndire na wakiri. Ũkarora gũkauga nĩ mwandunya kea. Nĩ mwandunya broti tondũ wa ndigwa. Wahũrĩra mwana tondũ ndarĩ ithe ũngĩkũria wagũtha mwana wake nĩkĩ. Wanjĩ kũguo tondũ single mother. Ndatiga Ngai. Tamenya Ngai nĩokaga. Na nĩokaga biũ. Haha ũrathomera rĩ. Ibrahimu nĩatunywo mũtumia. Na ndangĩaria. Na mũtumia agĩrwo atĩrĩrĩ. Ũyũ no. Sister yako uyu. Mũirĩtu ũrĩa ũyũ no. He brother yako. Ero tusonge. Rĩu haha no. Ta imagine we muthuri ũguo. Na mũtumia nĩ athiĩ. Nĩguo. Na arĩa mamũgĩra nĩ arũme. Na nĩ mũndũrũme watũmana. Na nĩ kwanjia gũtuka. Kwaga gatuma. News cia thaa ĩmwe nĩ ciathomwo. Na cia ithatũ. Na ndaracoka. Ndaracoka. Rĩu kuma hau nĩ wamenya. Ũcio mũtingĩona na rĩngĩ. Ũcio nĩ ahika. Ndũrĩ ndũngĩka gũkũ ti kwanyu wĩ mũgeni wĩ bũrũri wa ũgeni ndũrĩ mũndũ mũyaine ndũĩ na OCPD ndũĩ Matiang'i ndũĩ mnatembea ndũrĩ mũndũ ũngĩta ũcio ũngĩ mũnene wa borithi etagwo atĩa ũrĩ mũnene biũ IG Inspector General wa borithi ndũmũĩ na ndũĩ nginya mũnene wa chairman wa committee ya security bunge ndũĩ ona ũngĩ ona ndũĩ Murkomen ona ndĩndĩ nyoro ona kandu mũĩ ndũĩ nao wĩ mũgeni ndũrĩ mũndũ ũngĩkaĩra hau nĩho mũndũ akiraga ũguo ta kĩrimũ na sometimes nĩndathomithagia andũ a kanitha gwitũ gũkira tu ũkaina ta kĩama wa maru no gũgũtia ngũkira ũguo rĩu harĩa twakinyania na ndeto ngũkira ũguo tondũ ũguo kũrĩ nĩguo na mũtumia nairĩria na gwatuka ta imagine akĩambimĩra kuo akenete arauga ona ndikire ndona mutumia muthako guku njathanaga guothe ndugithira mbere guthomera igura gugucoka guikare mwari wa kana no Abimeleku ndakoretwo akuhĩrĩirie Sara agĩte gukuhĩrĩria nĩkĩ nĩ ũndũ ũcio akĩũria atĩrĩ Mwathani no wanange rũrĩrĩ rũtehĩtie atĩrĩ mwari wa baba hau haiki uthomete nĩ haiganu muthikĩrĩria na mwĩroreri no athi na mbere gwake mũciĩ ithuĩ tũhonokie time ya studio atĩrĩrĩ muthuri ũyũ rĩ atĩ ndanarekwo akuhĩrĩrie Sara we tondũ wĩ mũhiku rĩ tũngĩaria mapiũ rĩ ona mũndũ gwitũ kahũre haha rĩ na kĩama maruhana wa MC mwa mũting'o rĩ gũtirĩ mũthenya exciting ta mũthenya wa honeymoon mũthenya wa mbere after ũhiki no ũcokore haha he hinya woka wagirio mũkuhĩrĩrie rĩu rĩtagwo igũrũ akĩgitĩra kĩrĩa gĩake Ngai nĩaramenya Ibrahimu nĩ mũthĩnjĩri nĩ ithe wa rũrĩrĩ ona mũthĩ tũkĩhotugaga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu mũtumia wake ndangĩhutio nĩ mũndũ igũrũ nĩ rĩgũka mũthuri akĩimwo we hinya wa kũmũkuhĩrĩria akĩimwo feelings cia kũmuona ta mũtumia ona ngũciria muonire ta mũgeni ona ngũciria ndithomete Bible ndĩandĩkĩte but tondũ ndĩna hakiri na ndĩna kĩongo na gĩtikĩrĩtwo hake hakanie matũrĩ nĩ ndĩkĩhũthĩra gwĩciria rĩ ngũciria Sara akomete kwa geni kana akorwo marĩ rumu ĩmwe rĩ
Ngai akegire muthuri wa mukuhiririe ndamukuhirira kumuhugukira akimuikiria gatoro kihitwo ni toro etoro guo akiuga etereire mahinda no megukinya agikenere mutumia wa hikia mugeni uyu muraika muraika ugucio ne rutite wira munene muno no huma kwa Zakaria na huma kwa Yusufu uyu kwa Abimeleki gutoini muthuri muthuri gwicira korari wake amagikirwo muthuri thai kiuga thai muthuri akora kire mono ku akirwa kumio Ngai muru uria gwakiri akiorio no amenya riu thaa icio uguo komete Ngai arono hana keiba ta imagine Ngai arono hana mundu mukuo Abimeleki akioria niki ni undu wa mukoyo we ni woire ndenda kwariria ngoro cia andu aya me haha na aria maranyonera me micii view sasa na Facebook na Inoro TV ona aria me Inoro FM ndana mwariria matiko maingi kuri andu Ngai egutuma mahane ta andu akuo just for you ni undu wa gukugitira we na kiria ndago twike na kiria ndago gakinya nikio mandiko mugoko na kungikinya ati ni ndirahungura mikuru ndumata ya gikuo thiare wake na muthigi na igatuma makuke hai kagwe kindu kinene ta kumenya baba wanyu ni ari thiari thi baba ni ari thiari na ni ari muthigi baba ni ari kahio baba ni ari mucinga ona mwaneja akimenyaga ndaka ya baba kuma na thibwira yake baba no umena rivova baba no umena kahio gutire kindu kimwe tio ta mwana amenyete hoti wa ithe ni horo wa ona kungikinya ni ndirahungura mekuru ya ndumata ya covid mekuru ya ndumata ya corona mekuru ya ndumata ya ukimwi mekuru ya ndumata ya diabetes mekuru ya ndumata ya blood pressure mekuru ya ndumata ya poverty mekuru ya ndumata ya kwaga ciana mekuru ya ndumata ya gikuo thiari wake na muthigi ni igatuma makuke Ibrahimu aria hari ari namenyaga mutumia ni athire no thiari wa baba na muthigi ni igutuma makuke muthuri akiro we hana keiba kioria nike kiro ni mundu wa joy we ni woire akimura ni itakio kana wene ni ndiekite undu uyu no hinga kana wara muthuri ucio wanjira ni murume ria anjirire ni muru wa nyina ona akawe mwene anjirire ucio ni muru wa nyina na akore anjira ni muru wa nyina ndikite undu ucio na oru Ngai akimura ni njui wathoma Bible tigatata na mahinda ri Ngai amurire ni njui nduneka undu ucio no hinga nikio ngiririe omuhutie ndukahitirie tarora haha mehia ni matiga kuhitiria Ibrahimu ni kuhitiria Ngai tene kio ngiririe omuhutie nie ndukahitirie amukoni omuhutire ni ungihitirie he handu hari kinya kana mundu makinyania na Ngai mundu akuhitirie ni Ngai ahitiria ati ngiririe omuhutie ndukahitirie mutumia undauma wa Ngai auma Ibrahimu no Ngai arauga ngiririe omuhutie ndukahitirie ndegire nake ndukahitirie otherwise ni ngikuragite ungithi kurikia hau kiandari Biblia ugaga atiriri ugika ikuruka hau hakuhe kurikia scripture tondu ti ndaihu eme hari 17 tu mwari wa 17 ugaga atiriri Ngai yake mwira cokia mutumia ucio wene ugikia rucini niwe wokiragia Sara we madam ni kuhama niguo madam ni kuhama Makakarigo ona Sara ngikirigo ndamenerwo ki ndikigwa thi dinaririo dinahutio dinaringo ithe what has happened no gikandehe gukura ndehe urandehete gutweke atia exactly hai niguthie riu niguthie ndahoya button ile hihinya gwogwe ka eject ginya CD eject Ngai witũ tume amwe aria mameretio ni yundu ma ejectwo amen na aria matithikiririo kwa ngoma kana mathirirwo kwago aria mamaikitie kuu makona discroding discroding egethi korodi kauga rejected amen ikarodi egethi kwenda guthome kauga rejected uka reject ukauma no mandiko mauga andu akana mangikarirwo riri kwa ngoma we ni akamagucia marute kuo ona riri we mwarera hagekirwo piro ucio niguo horo njukire kuga atekoro ni wendete Ngai na mugire kaniro nake no mutungate na ngoro emwe kiria kiria thiini waku gotire mundu kana andu makahota gukinina you will be able to conquer you will be able to win you will be able to overcome by the power of God amen mandiko mauga atiriri indo iria rucini rou Ibrahimu akenyita indo dhahabu fedha ng'ombe ngamira akinengera Ibrahimu ta imagine mutumia acoke na uracirio utoka Ibrahimu aumire hau mutumia na wacokerio na ruracio muri mirongo irumaniriire na Sara nake kihoi heo ciake Biblia ukaga Ibrahimu ari mutongu muno eko ndari kindu utonga wake waumire utukucio hau Abimeleki hau ni hotonga mbori cia Ibrahimu ciaumire hau ngombe cia Ibrahimu ciaumire hau ni kuraciria araciirio gutunyomoka tondu Abimeleki ugire atiriri gwika u nigetha thahuke oru ucio njikite arikio guo Ibrahimu akea moko matheru na iguru
akihoera Abimeleki akimurathima na Biblia kauga atiriri akihonia Ngai akihonia mutumia wake na atumia othe aria mari itura amu Ngai ni amahingite guciara ni undu wa Sara. Ta imagine Ngai no ateme itura rithate ni undu waku. Athate itura ni undu waku. Nginya riria marirekereria kiragi giaku. Ngai athatetie atumia othe nginya muka wa Abimeleki ati Ibrahimu aya mwako ahoya nirio mathatũrirwo makianjia guciaraga ringi na Ibrahimu agitonga. I want to tell you gerekia njuge atiriri thiini wa Ngai ni kuri wendo wa kiria kirite thiini wa mundu thina wa muthenya umwe ndugatume winyarire gikeno kia muthenya umwe gitikatume uriganirwo ni integrity yaku wanjiko ngwire kiugo kimwe parting shot ndukanaite mutu waku ikunia wa githii ni undu hostess ya muthenya umwe unyite ikunia mutu mugima ni kuri andu meho megaga nyeni thukuma ikario ni ng'ombe to ni aheo ngũkũ gicagi ni uhoro wa ma akaheo ngũkũ ni cuwe ngari ni uguo kahurira mutumia thimu haru ukurugaga ki ngima iri ona ki na thukuma kama nacio njukite na muhau hagira mai icio hingurira ng'ombe iri thukuma icio na ni ngũkũ imwe na ni yakuheo uguo niguo andu mekaga kwa Ngai na riu ni iruga rimwe ukahonoka wi kwa Ngai ucoka kiona kiundu gitari na kuria kiri wakora ni wauma kwa Ngai ni undu wa ngũkũ ya muthenya umwe na nyeni watemengera ng'ombe no wakindiria kwa baba ri your future is covered. No sure akuna protected. Watu gatagai andu ni maume ginya kwa Ngai ni mathi gwatada ni mathi ngomi ni mathi kuria kungi ni waina mirire mihianano ni mathi kwago nako ikara kwa Ngai kirie thiini waku araikake mari ho gutumwo gutunyukithia ginya tonua twathu kuruta ginya kindu gia kumagego-ini na ngambushu-ini cia miruthi na nduba ginya ugakinyanira kuri uthiaga araikame ho kuhinga tonua twahinga na aria marumanaga na mahakanaga giko Ngai yeho kunina gukania Jusufu gugutiga mundu wothe wina utonga waku mundu wothe wina sponsorship yaku mundu wothe ungiteithia ministry yaku mundu ungiguthomithia thome ucio ni Jusufu waku ona ageria gugutiga ndekuhota no egukirio ni iguru nerwo ndugatige mundu uyu ena kindu ndirenda agatuika mieri iyo ginya ka deliver in the name of Jesus. Ngai amurathime nyuo mwatwirorera Ngai arathime aria meja Ngai arathime aria meja ya bururi Ngai arathime Inoro radio ona TV Ngai arathime aini aitu aria mehaha Ngai arathime ahunjia aitu aria mehaha Ngai arathime andu aria othe maigua message ino ona aria mekumigua thutha uyu ri Ngai aromahe andu akurugama nao nginya magaciara Ngai aromahe andu guikara nao nginya mamaririre ng'ombe Ngai arogiria kiria kiao kioe ni Abimeleki githukio nginya gigacoka na kindu kingi kwenda-ini kwa Ngai the na kwa Morio na kwa Roho Mutheru. Amen.